and as a gender ambassador. Tirita ria mbere MC uyu wa guthukio Milka Wanjiru kurugama mbere ya mbunge ya kaunti ya Nyandarua. No rita riri akirugama ekirite iratu cia CEC wa mai na maria maturigiceirie thutha wa kwamurwo ni governor wa kaunti no Francis Kimemia. The draft bill proposes the imposition of life sentence to persons found guilty. Wanjiru uria wamurirwo ta MCA na tigiti wa kiama kia Jubilee augite kwamurwo gwake giturwa-ini giki kia minister no kionereria ati thirikari ya governor Francis Kimemia iri na mwihoko na utongoria wa atumia. Atumia to ginya maheo tu maundu turia tunini. Atumia ni makurite magakinya ihinda ria guteka position serious in this country. Wira uria munene umungetheire angihitukio gutwika CEC ni gutigirira utonga wa kimerera uria umaga kaunti-ini ya Nyandarua ni wagitirwo na njira igwete na aikari oho ni magunika wira uria arauga ni hariirie kuruta. Ithuĩ to Nyandarua tuheaga mai, tuheaga nginya Naikuru na Baringo na kuria kungi, no tungia kumenyerera mititu itu natural resources citu tutingihota ku sustain uhoro ucio wa njui iria ciheanaga mai na kuguo. Koguo ni ndiracokia ngatho na ngamenya ni tukuruta wira hamwe twina thirikari na tunyitanire na mbunge aya. MC uyu etereire mbunge ya kaunti no kuhitukia guthurwo gwake thutha ucio acokia akindirwo kuoya matamu ma minister wa mai na maria maturigiceirie. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. The Speaker of the Senate